Tuthie na mbere kuria magavana ana abunge undu mwe na andiki akaru ministry-ini itiganite ni amwe aria ekwirwo 48 aria kamiti ya kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC irenda mathitagwo na uhuthiri muru wa kigina kia muingi. O ni kuringana na muikarigiti wa kamiti yo Eliud Wabukara agitetera uhoti wa kamiti yo hari kuhurana na ngukumio bururi-ini. Makiria thutha wa kamiti yo kuoneka ikitio ja thiini wa thuthuria urathie na mbere wigie mashira ma ungumania wa Bukara ni ugite ati magirire gukorwo magikuruhanio na ni magirire gukorwo makineo kuria kwagirire magakiuga mena uhoti wa gukorwo makirwana na ngukumio. Mutaratara wa watho uria wendekithitio bunge-ini wigie kubunjwo gwa kamiti ya kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC ukite kurumirira kuhotoma kwa mwihoko wa Akenya kuri kamiti ino makiria hari uhoti wayo wa kuhurana na ngukumio bururi-ini. No kuringana na muikarigiti wa EACC Eliud Wabukala ukinyanira kundu uyu kungicokia bururi makinya maingi na thutha makiria hari bara ya ngukumio. Strengthening a commission like this has a long time value, but destroying it takes us back to the before 2010 scenario. So we need to work together on that. The NYS case, you might say that yes, we were sidelined in the recent case, but you can recall that we were the lead agency in the first phase. Makiaria riria megwikinyitie mbere ya kamiti ya watho na kihoto ya Senate, Wabukara na murugamiri munene wa EACC halake wakone matianirie riboti ati ni maremetwo ni Wira iria makiuga ni maneanite maritwa 48 mweri-ini muhituku mandu aria marenda mathuthurio na kuhingurirwo thitango cia kungumia ya kigina kia muingi. We have better news about corruption in Kenya from newspapers than the commission. Right now is to focus on counties because they are receiving a lot of money. And the programs that are now set by the commission are focused there. I want to assure you that in very few days you'll be hearing about the governors inside the courts. Wira Otieno uria wari muruti wira ministry-ini ya migunda anyitekanire na ihitia ria kwamukira ihekiria ciringi 1,500 niguo guteithiriria mundu ungi kuoya title deed na akihurwo ndosha ciringi 30,000 kana kioho kia mieri 3. Boniface Otieno uria nake ari afitha wa borithi amukirire ihakiria ciringi 1,000 kuma kuri Solomon Mutuma niguo kurekereria muruti wake wa wira uria waikitio ngono kuria hurirwo ndosha ciringi 100,000 kana kioho kia mieri 6. Joseph Kioko uria nake ari ikanga ria matatu anyitekanire na mahitia ma kugeria kuhaka muborithi thutha wa ngari yake kunyitikana unit watho kuria hurirwo ndosha ciringi 50,000 kana kioho kia mieri 6. Justin Malera ari muruti wira Huduma Center anyitekanire na mahitia ma kwamukira ihakiria ciringi 250 niguo kuithia birth certificate na akihurwo ndosha ciringi 250 yandamanite na kioho kia miaka 2. If there is any kind of politics which is being cooked up to disparage the work of the commission, that's up to the individual who is thinking like that. But as far as the commission is concerned, we are working, we are productive, we are producing. Kuhaguka kwa mashira maingi ma ngukumio gukuruhanitio na uthuthuria utari mukinyaniru na uria utafanagio kaingĩ nĩ kamiti ya EACC ũndũ ũrĩa ũroneka gũcũngĩrĩria gũtigwo kwa ũnja harĩ ũthuthuria wa mashira maica ikuhĩ ma ngukumio ona gũtuĩka wa kaugĩtio ũndũ ũyũ ndũramahahũra. Kamiti ya kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC ikorete ratiri-ini kurumirira kuongereka gwa ciiko cia ngukumio bururi-ini guku Akenya aingĩ magithie na mbere gwicũrania kana iri na uigĩrĩrĩki na ũhoti wa kuhurana na ngukumio bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Ngatho Mwaura Wagunya na hu niho ndereti itu turamiambikira rucini rwa umuthi tugete ati wiki ino ni ya kugiriria na gwetha kihonia kia ngukumio iria ithiete na mbere bururi-ini uyu witu wa Kenya. No muthi tugukorwo tukimurika honge itiganite, tugukorwo tukimurika honge ya EACC na muno nginya ni tugukorwo tukimurika aya maruagirira ihoto cia umundu. Turokine ndonira ukia mutata agithie igoti-ini hihi haro ikinyite ha na no nyambiririe nawe muheshimiwa Kioni ukorwo ugitwira atiriri kuringana nawe EACC ni koretwe kiruta wira uria wagirire kana wira wayo ni uriku? Wa mbere ndona ati EACC maretetwo ni Senate na ona ngirumira watho biũ ri gutire gitumi kiratumite mathie makaria na Senate. Ucio tira wa Senate, ucio ni wa bunge. Thank you. Wa kere ona ngirwa andu aria marari Senate ri mari senators yana. Senators maturaga ndege-ini
koguo nao nĩ magire gũkorwo makĩrorwo ũrĩa mareka gũthiĩ kũiga EACC harĩa na kuga ma disband nĩ marachieve ũrĩa rĩu ndĩrona andũ makĩambĩrĩria kuga nĩ tũmĩũrage ũkũmĩũraga wĩke atĩa ũhoro wa gwĩciria atĩ kĩũndũ kĩu kĩoneka no nginya tũnine EACC na tũthiĩ na kũrĩa kũngĩ no ũndũ wa gũcaria kĩũndũ gĩkwario kĩoneke tarĩ kĩo kĩna njĩra nyamũ ĩyo kambunge no tũkũmĩbinga tondũ mũndũ ũgwĩtwo Abukara na timu yake nĩ mararuta wĩra ũrĩa magire gũkorwo makĩruta gũkorwo atĩ matinakorwo mekĩrĩtwo kwa NYS ti kuga atĩ matiraruta wĩra twĩna honge nyingĩ mũno ciagire gũkorwo igĩteithania kũhĩtana na ũici wa mbeca na to nginya makorwo kũndũ guothe angĩkorwo arĩa mere NYS irarutirwo nĩ andũ a National Intelligence Service rĩ nĩ tũkene nĩ ũguo no ti kwambĩrĩria kuga matirakinyĩte kuo mbere tũngĩruta wĩra wa kũhĩtahĩtana gũtirĩ ũndũ ũkarutwo wa kũhinyia ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ gũgũtuĩka gũtirĩ mũndũ gũtirĩ wĩra mararuta tondũ matirĩ maranyita mũteti na haha nĩ mũnyite wega atĩrĩrĩ taro wa NYS mbeca icio ciothe andũ acio othe manyitwo na gũtirĩ mũteti mũnyite nĩ tondũ wake tondũ gatiba ya 2010 nĩ yateithũranire maũndũ kũrĩ arĩa marutaga wĩra na kũrĩ arĩa makoragwo mbunge magĩteta rĩu ti harĩa twaingĩranaga ũkorage ateti nĩ maingĩranie na mbeca cia bũrũri gũkorwo atĩ hatirĩ mũteti mũnyite ti kuga atĩ EACC na arĩa angĩ matiraruta wĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ungumania ũkorwo naguo raithi na igũo ndĩraga mbunge arĩa angĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩrarĩ raithi nĩ gũkorwo atĩ nĩ minister ũrĩ kũrĩa NYS ndagĩka ĩno na angĩikaranĩtie na mbunge kũrĩa na akamanengera kĩrĩa aramanengera onao magakira na ũhoro wa corruption ũgathira koguo ũhoro wa kuga atĩ EACC disbandwo harĩ niĩ nĩ kuga tũtiramenya kũrĩa tũkinyũkĩtie nĩ twagire gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria mathiĩ na mbere reke thĩkia haha tondũ twathiĩ na ndeto ĩno na mbere nĩ tũgũcoka kũrĩa tũrarĩ gwa kũhagio nĩ andũ matarareka bũrũri ũthiĩ na mbere kuga atĩ andũ acio nĩ marehaga riboti mbunge hĩndĩ ciothe na tũcokete kuga atĩ no tũthimire EACC wĩra wao no ritũ wa andũ arĩa maranyitwo ta wĩũrie mũndũ ũcio wohwo ũragiragia birth certificate cioywo rĩ nĩ andũ aigana arathĩnagia bũrũri-inĩ ti mbeca nyingĩ aretagia no korwo nĩ ciringi 2,300 no ndiramũrora arĩ kũrĩa gwitũ Nyahururu athĩnitie mũtumia umire o engineer ũrĩa ũngĩ aumire ona kũrĩa Karĩki oka mũtumia ũcio aga 1,000 mũndũ ũcio arathĩnia andũ aingĩ mũno na gũkorwo atĩ aretio ciringi 1,200 ti kuga atĩ tũbeca tũu tũrĩ tũnini ũcio ti mũndũ wagire gũkorwo arĩ mũnyite rora ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo na barabara nĩ tondũ wa mũborithi ũrĩa wamũkagĩra ciringi 50 kũrĩa Kenyatta National Hospital rĩ wodi 3-4 andũ makomete kũu nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara ya kibikibi no nĩ tondũ ndarutaga wĩra ũrĩa agĩrĩire akoya ciringi 50 rĩ tarwa hathara ĩrĩa bũrũri ũrathiĩ reke tũgarũre meciria maitũ tutie gwĩciria atĩ ũhoro wa corruption ũhũranagwo naguo o rĩrĩa mũteti arĩ mũnyite ũnyite atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ na thĩna bũrũri-inĩ ũyũ ona ti mbeca iria irairwo na nũraia nĩ meciria ma andũ na ikinya rĩrĩa kinywo nĩ mũnene wa bũrũri rĩa kuga andũ mekwo vetting rĩu ona nĩrĩo inene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ tũrekaga kĩrĩa ndĩrenda kũria na no nyende wa Njohi akorwo kĩnjokeria nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene ũrĩa marakorwo makĩũrio na nĩ thĩna genuine mahingũragĩra macira matũrĩte mũkenya wanjikũ wa kawaida wa ngukumio tirauga nĩ wega oya nĩ moyagwo na ihenya anga mũndũ nĩ arahakirwo kĩanga nĩ arekire kĩ arehwo thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ rĩ tũkona mũndũ mũnene andũ aya makoragwo gũkũ igũrũ mathihingũrĩirwo thitango na magathitangwo nĩ mathitangĩtwo tũngĩkorwo twĩ fair tondũ nĩtuonete ta rĩu kwarĩ na former minister of transport etagwo atĩa Kamau nĩ athitangirwo Gakuo nĩ aingĩ nĩ mathitangĩtwo no nĩ tũkwenda twĩcirie mũno ũrĩa tũra approach maũndũ bũrũri-inĩ ũyũ twĩna maũndũ merĩ twĩna constitution na twĩna watho na maũndũ macio merĩ tũtingĩhota ku bypass whatever the circumstances. EACC establishitwo under the Constitution of Kenya. Rĩu kũrĩa tũngĩkorwo tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ fulfill mandate yayo according to the Constitution of Kenya. Kũngĩkorwo nĩ fulfill mũkũmĩ disband nĩkĩ
Secondly, kwĩ kĩndũ gĩtagwo performance contracting. EACC yahota gũkorwo nĩreka atĩ nĩra fulfill mandate yayo, no kũrĩ andũ hau makwenda kũrorwo performance yao ũrĩa ihana. Koguo nĩ tũbataire kũ distinguish between their constitutional mandate and the individual performance of the officers that work there. Ũndũ wa gatatũ, maũndũ marĩa mothe mangĩka no nginya mangĩka thĩinĩ wa watho, within the boundaries of the law. Koguo kũngĩkorwo kwĩ andũ tũngĩhota kwaria nao kuona ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria nĩ ambunge. Kũngĩkorwo kwĩ watho ũtarĩ ho ũbatiĩ gũkorwo wĩho nĩ ambunge tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria nao. Kũngĩkorwo kwĩ watho existing right now turona atĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũrĩa ũhana nĩ ambunge tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ-approach. Na mweshimiwa haha na no attest, their doors are always open for suggestions. Nĩndaigua nginya mwathi haha akĩnengera mweshimiwa kĩoni suggestions. Mwya yes. Maũndũ ta macio nĩmo twenda kũigua nĩgetha na ithuĩ tuone ũrĩa tũngĩhota gũcenjia bũrũri for the better. Koguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa watho. Kũngĩkorwo EACC kwĩ watho ũrama prevent gwĩka maũndũ mamwe nĩ mabataire gũka kwĩ bunge mateithĩrĩrio. Nĩ ũndũ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai aikare agĩtũteithia nĩgetha tũtige kuoya maũndũ tũkĩgeria gũ divert attention kũrĩ ithuĩ. Tondũ ndonire ũndũ ũcio wa Senate makiuga atĩ maretire EAC kwaria nao. Ũndũ wa mbere ũranjũria haiya kawĩra wa Senate wacenjirie. Tondũ in my mind Senate wĩra wao nĩ ũhoro wa county governments. Na sheria iria maharagĩrĩria nĩ ihutanĩtie na kĩ na county governments. Na coordination ya icio county governments. No ũndũ ũcio wĩ katiba-inĩ itũ. Rĩrĩa metĩte rũhonge rwa EAC marameta marĩa meke atĩa. Tondũ EAC nĩ ya national government, ũcio nĩ wĩra wa National Assembly. Ucio nĩguo ũndũ wa mbere ũrokire mũtwe. Ndĩrona rĩu hau hena andũ awako au na andũ acio matũire system-inĩ iria ciothe citũire ciaga kuma ya Moi. Rĩu mũndũ awako maikarĩte gũtuĩka nĩo makũria mũndũ ciũria ũndũ ũcio nĩ ũkandigithia mũno ũroria mũndũ kĩũria kĩrĩkũ. Na system icio ciothe tũtũire tuga nĩ ciarĩ cia mĩkorarĩ matũire kuo. As a senior officer, as an attorney general, hĩndĩ kwa ina maũndũ macio mothe kĩu nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrokire mũtwe-inĩ wakwa first. Number 2, tondũ matina roka standard ya kũgeria ku evaluate na ku recommendation icio mareka rĩ mara waste time itu niki. Tondũ hata uko nĩ mahena ũhoro tondũ nĩ kũrikana niĩ ngiuga hĩndĩ wa Bukala atuĩkire hau na nĩ mũndũ hete gĩtĩo mũno tondũ nĩ mũthuri wa is a leader in church leader for many years. No, I do church leaders ile matigota kuruta wĩra ũcio wake in my opinion ya kuhũrana na ngukumio na corruption. Nĩ kwenda mũndũ street smart wina kuuja ti mũndũ kũringana nawe wa Bukala aya agũkorwo akĩremwo from day one ndoigire he will not be able to perform that job. Nĩ ndoigire from day one. Kũringana nawe no wagĩrĩire kũheo docket iyo. Makĩingatire mũrata wakwa Pielo Lumumba. Mũndũ ikaraga ũĩkaine maica-inĩ make what he fights for. Tondũ gĩtĩ kĩu nĩ gĩkwenda mũndũ one ura make sure wĩra nĩ ũrarutwo but also have a not necessarily political face, a face ya kũheana confidence atĩ wĩra ũrarutwo. Ũngĩthikĩrĩria mũndũ ta Bukala akĩaria na mbeca nĩ igũ bilioni 9 mandũ na confidence at all. Agire kũgũthũka. Ti kũgũthũka, there is a way you put your point. No mũndũ wa kanitha no amenya rĩu you know he ask off rĩu ona ithuĩ ona na makĩmũria kĩũria rĩ tarĩu ũngĩnjiga hau njũria ask off nĩ ndingĩmũria kĩũria because there is that respect ya gũtuĩka we nĩ mũtongoria wa kanitha, is a spiritual father, koguo nĩ ũgũkorwo wĩna kĩ gĩtĩo kĩu nĩkĩo kũmũhe harĩa nĩ hakwenda mũndũ ũkũhota kũria kĩũria serious. So rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kũgeria kũrehe maũndũ ma gũcover up rĩ ĩkahithania maũndũ macio. As to whether EAC nĩ rutĩte wĩra wayo, evaluation proper nĩ kwenda gwĩkwo. Ti ũhoro wa mathaa merĩ gũikara andũ atano Senate wambe menye kamĩtĩ ĩyo no mũhaka korwo na andũ 20 metwo committee meeting ya kwarĩrĩria kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri ũyũ
mathi makarute biashara ciao. It shows ona ni magirwo gwika atia ku disbandwo. Actually njuire juga tene ndiri wira ni kwenda ku disbandwo. Ni makwenda ku disbandwo yenyewe. So ni kwenda guchunguzwo in a proper way. Nigetha andu makome na better understanding wira oni uriku. Tondu wira oni investigation akaida maita maigi ni kurikana andu ta Pierre Lumumba ucio ngi ari matemo ni moragia atiriri ni moragia atiriri ni moragia maheo power ya ku prosecute. Tondu wira wao ni ku investigate. Ma investigate ire magatwara fairo igana rimwe na 27 kwi DPP kiria kutubiko agaciga nyumba. They can do nothing else kurigana na watho. Runa ndeciria uria makwena ni muri kimeta nigetha moige ni mari kuga ni fairo ciana matwari tondu ni njiguite matwari fairo nyingi muno ta 5,000 no na ru macira maria maranyitwo hari ari ni meri matatu na macio ni maria DPP etikirite gwika atia ku prosecute. I call DPP dara ku prosecute mawira mangiri ti maitia ma EACC tondu ithuothe ni guoko kwa left na guoko kwa right na kuguru na maitho matigiruta wira omwe. You do your work na ni rute ki wira uyu. Twina mwihoko munene na DPP aria iru na niturakeigua mheshimiwa ni ugo horo ucio ati tugie na gikeno kia cio marokire tondu ni hindi turaumburiirwo maundu maria marathie na mbere marathiaga na mbere aya angi matanauma. No nyende kumenya atiriri ni kwithurige kuhuthirwo tondu mheshimiwa uga umutata ni murata wangu. Omutata ti murata wako na tutiuaine no ira ndagirie gwiciria ni ndirecirie cirore gia gutwara igoti-ini na cirore gia gutwara igoti-ini ri ni wa guthie ku get injunction tondu Kenya ni ahirwo uhuru illegally. Tondu no waruirwo tondu riu ri tondu haro ndi akorio yarwo ina ndenda kuga atiriri he hindi mundu oigire mwaka ucio ngi ni aheirwo injunction anga 32 mwaka umwe koguo mweri ni aheagwo injunction igiri ni magoti na gwicio uguo niguo mawakiri moigani gukorwo ni ku abuse na wiko uguo na kuona no araheo chance ya gucoka kuo ni undu imutino muno. Tondu ni ukurikana argument yakwa geri uhoro ucio ndirigaga maybe that's not the right direction no riu ndungithie ninge igoti-ini gwika ta kuvinga mundu urenda kurwa na ungumania tondu it is an obvious thing ati lifestyle ya andu no mwaka yoditwo tondu mundu agitukania andikwo wira ni procurement officer ni aragwo ciringi 500 na mweri-ini ucio mwe ni athama mwaka ucio mwe ni athama ni ima kuria aikara ni athie thome kuria kuga gwaka nyumba nene na goro riu ni ngari 2 kana 3 surely he undu ungikwa ati na undu mwe njui ni ati umwende kandu ka mwende wiciure gothe wiciria Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athumagirira watho ko ni aroritie ni watho uriku tungitumira nigetha twike kiundu giki koguo watho-ini ucio ri hindi warugamia ri wamera matige gwika atia go take action to the idea ti kunyita mundu umwe na kuigata mundu gwitwo CS na kuigata uri ungi ni gucaria kihonia kia thina ucio wake waguo so ukiwa mtata ena right yake is a constitutional right ya gwika maundu macio mothe no gucia ni akwenda ru advise on mundu ati his activism ni agera ni aruga haria irari tondu ira social media for the first time muti mundu etikaniria nake no one etiga hiya ndo acio marakembia kurugamio tugikorwo tugithi na mbere na kurora andu aria marathie na no nyende gukorwo mheshimiwa ukinjokerie kiuria kiu no nyende kumenya ati ni watho tugucenjie tondu ona tigane jaji urakorirwo kiuga andu aya matikuheo bodi mainuke maramererirwo maikare ni ukuona andu nao akuruira ihoto cia mundu magithi makaruira andu acio na no guo turakorirwo tukirona thiini wa judiciary na tukauga kwina maundu maingi magire gukorwo makirorwo megie murutire ya wira ya magoti na no wakiona ni manyi
kunyihirio budget na 2.5 billion no nyu twende kumenya atiri igoti rigwikirwo ati wonaga mashira maria manene moka majaji aria kana maloya aria makoragwo mena hinya maroya nio mathia kuruirira andu acio tugwika ati nigetha turugamie magoti maitu na mashira matuithanio na kihoto no mbere ndaya nke twambe tuoe SMS igiri kana ithatu tuone uri andu marauga mundu arakiuga muna kuma Kiambu araoria atiriri na ni njui umwe wanyu ni egucokia niki gitumaga mundu wathi atuirwo fine nene gukira big fish niki gitumaga mundu wathi akorwo agituirwo fine nene gukira big fish ni muna kuma Kiambu na mundu ungi gwitwo geti wa muceke gakiuga ni mawabu kara ndapatie gukorwo muikariri munene wa EACC gwiciria ni muhonoku sana augo mathie kugite gago na ni andu aria marakorwo magithie na mbere na kwari tutanacokia icio hihi muheshimiwa no utwire kihonia kia magoti na uria tugutugiria nigetha makorwo makiruta wira wa uria kwagirire ningugwetete kaundu ndirathikiriria andu a Brazil makiuga na ndirona gagiuka guku tungia kumenyerera na nikuga atiriri hari maundu maya hari Parliament, Executive na Judiciary. Andu makarora makona atiriri andu aria maratugiria tuthii na mbere kahinda-ini gakari ni ruhonge ruru kuria Brazil rugatuika ni ruhonge rwa Executive na Parliament. Andu makarikania na bunge na andu aria mari kwa president makehoka magoti muno na mo magoti makaruta wira nginya wa ku impeach president ati hau turi president atatu a Brazil umwe ni ari thiini arohirwo miaka 13 uria ungi ni ara impeachirwo erekeire kuohwo uria wigite-ini ndagika eno no undu wa maundu ma ungumania percentage ya andu aria maramwitikira ni 4% na turi ni araugire ndakarugama October koguo judiciary ikaruta wira uria wagire gukorwo kirutwo ni honge iria ingi makoya ikinya riria irire iguru ria kurwa na ungumania guku ni mugaru judiciary niyo ihanite tera irahotomia kio kiria giothe kirekwo ni andu aria marageria gwika uguo na niho munene wa bũrũri akoretwo akiuga atiriri ririkano na igoti-ini ri muruagire gukorwo tukiruta wira hamwe guteithia wagiriru wa bũrũri ti kuhinga riu ha turona o matuikite kihingo na ni nginya yo mwena twetire judicial activism ihurite judiciary gutiri watho rigarurwo judiciary magarure mirutire wa wira no wenyewe no nginya metikire guthoma watho na kutaura na njira ya gututeithia tondu watho ri hau na nikiona mawakiri mari aingi tondu hoka wakuga ndaiyite no ngi wakuga ni yite nitakuga atiriri no utaure watho ucio na njiro icio cieri igoti gitu no nginya rambirie gwitikira gutaura watho na murutire wa wira na njira ya gututeithia uhoro wa board ni kwiritwo atiriri mundu ndagire guikara thiini atahetwo board no igoti no rihetwo mweke wa kuga no kuringana na itumi ici twaheo ri ni mugweteterera thiini muira kurikite matuku macio marahitukire mwaka ucio rathire na hau mbere-ini ri gutiri mundu raingiraga igoti-ini na ndaroke kuheo board tondu igoti riratuite atiriri ona gutiri undu giturikaga twirwa andu othe maheagwo board makaga guthoma hinya uria mahetwo wa kuheana na kuimana muthenya wa miaka kimwe kigiathira ni tuona marutite wira wa kuimana board makauga mukarekererio maundu mana marikia na kaundu kau nika guteithia kurwa na ungumania tondu ona korwo aya ni maretia mithigwiti na no ukorwo matiete tio mairo ni kuyo ciairwo kiundu kiu ni giokiria andu othe makauga ina kundu kuria mundu no aikare utakwendaga koguo ni maraguteithia na niguo maraga ari gukinya kuga akakera judges muririkane ona ithu gukiywo no bururi witu raiyo koguo kiria kiriho ni ati judiciary no nginya cenjie meciria mao na nitukwenda tumenyere na nikio urona kurai na ngucanio nini ya JSC Judicial Service Commission tondu niho ringiriro ria judges aya turareka mathie magatuike judges ri ni amuhiriga wa mutata kana ni amuhiriga wa kumenyerera indo cia muici cia muingi koguo niho kuona bara yo no ikorwo ho tondu na watho na niho wajohia ro watho no nginya rumirirwo haha ringiriro ria uri Judicial Service Commission ri andu aya maramaingiria ri o metikitie mtatareka kana metikitie ora munene wa bũrũri arauga na riu tondu munene wa bũrũri no rathana ri ni tukwenda Judicial Service Commission ucio niguo rwete kuruta bunge aria mariho no nginya mahote gutwarana na meciria mana mariho ma thirikari na meciria ni atiriri
ndungika uguo mwathi auga wandikwo muthi na rucio noke uri bururi ungi andu enyewe ni marona ni uyite tondu mbeca iria urarihwo ona mbeca iria rutaga niguo nderire andu kanitha karatina sande nemene mwajita harambe na ndi haha ni ngumunengera 200,000 ogodi nacio na ni ndetwo kuria kungi ngirikia muthenya ri ni ndaruta 3,000,000 ukai we uri mukigwa ate nawe wa kanitha utareyuria mundu ararutire 3,000,000 ku atuhe kiumia kimwe ungikorwo ni ukwamukira mbeca icio ndirathie ngirutago haria ndaruta ri ona we uri omuici niguo na nä tå gå korwo tå gä cokereria ndagä ingä twauma mburiki ndågathiä harä nä tå gå korwo tå gä cokereria na nä getha tuone kä honia kä a maå ndå maya mothe nä getha twä rä gä rä re atä rä rä twerwo watho nä å koretwo å gä kå rania arä a maraire na må no aya nene matikoragwo makä hutio tondå må ndå å rä a wä kä rä te thairi nä we akoragwo akä nyitwo hihi kwä na mwä hoko atä aya nene we å rerä gä ra me må ciä rä tå rakä ona kwä na maministers kwä na maps aya nene makuruhanä tio honge ciao ikuruhanä tie na ungumania nä mekå nyitwo kana gå gå thiä atä na mbere ndå gathiä haraya nä tå racokereria na wä wa bata.